kwiragwo wira wi moko na tugituikania itura-ini ria Kiandieri Kirinyaga turacemania na muturi ugutura wabici-ini yake. Lewis Muchira ethaga macuma makuru akamaruga akamatura na akaruta kindu kieru kiraguciriria maitho. Ni ngoretwo ngiruta wira uyu wa mururi na ni ungenagia muno ni gukorwo niho ndokaga o rucini ndathie ngagura second hand macuma kuria kwa ngurunguru ngokanga merot ngathondeka irai cia cabaci mahua mangiti na thaburia cia ngima na ngahota gukorwo ngitwarira atumia ikundi-ini na mahua ngatwarira maandiwea. Hari Muchira giki agitite kiheo kia mwanya kuona akinyirie mathomo make kirathi kia 7 na ari mihango-ini ya gwethera nda yake niho agiire na riciria riri na agietha njira cia kurikinyaniria ona atathiete kothi ya gutura indo ta ici. Kwa internet ngiona ure sumera merot ndariki kuona sumera merot he kanyamu ndathondekete no ndathondeka kanyamu kau ngiona ni karakuhiriria kumerot suma no ngiona ko ni kateki ihinda inene ni ndathire kwa industry kuria Nairobi ngimatariria uria hutha merotaga cuma na ndarike kumataria athondeka cuma ni manjire meguthondekera riko bora ni honde riko riu na mahinda manda honde riko ni mathondekire riko riu na magioka makingereria. Wira uyu wa Muchira niguo tumite akurikane Kirinyaga handu ya ruma kuona atumia guku no ngemi ni kuninirwo thabari iria makoretwo makioha ya gwetha ngio na thaburia ta ici kundu kuraya na guku. Ni atuteithĩtie bandu banene muno ni tondu ni atunyibirie thabari twathiaga ringi kundu kunene muno atugetia nginya onda kuma Nairobi no riu ni aturetire bakubi riu tutithiaga kunene. Mangi atumia ya marakenerera ni kuninirwo muhoyano wa ngio amu Muchira akoretwo githondeka ngio na thaburia cia ikiro cia iguru muno. Na mbere ndarugaga na thaburia ici ingi twathie tukagura kuria Kiruguya thaburia twoka twaruga ngima igacura no twambiria kuruga na thaburia ici itecuraga tondu ndathie ndaruga ngima ndoka ndakurumania uguo ngima ikuma ikindu kiega. Tene twathiaga kwa neighbor kuboya karai ga cabaci ugakora mundu ni araruga cabaci kana agakuima karai kana agakwira wana waruga ri uruga na undare no nginya umbe cabaci no ri kuma mbindira ambirie kuruga ni twabutheirio thabari cia kuthia kwa neighbor kuboya turai ni tondu twathiaga kuboya kigwa kaondeto ni andu ta 5 na no nginya uruge cabaci thiguku ringi no afocaga uruge cabaci utuko tondu kena onda kaondeto ni andu ta 5 no nginya mothe marikia kuruga no kuma rira ambiririe kuthondeka thaburia na turai Nuna twabutheirio maundu maingi ma kuboya riu mundu erugagira cabaci yake wenda kuruga kiroko wenda kuruga ranji wenda kuruga bwaini ukaruga na gutiga gutinda akimenya ati ni uraruga cabaci. Kiganda giki to kwa Muchira tukinungagia gitunguru amu kuri na angi kiandikite wira na angi ni arutwo ro guku. Ni ngenagio ni ndirakenio ni wira uyu tondu ni ndiramenya ndi murutwo uguo ona murutwo ni atuikaga mwarimu. Na ni ngenagira ni gukorwo ni ofisi yakwa na ndimiendete ni gukorwo ni ho ndutaga daily bread ya oro muthenya na family yakwa igakorwo noho turateithikira na andu ingi makorwo ni mara taudi na aruti kana ndu mawira ndina ndu ndiathomithia ha na ningenaga muno ni gukorwo ni ndina kinya arutwo. Muchira acorete mbica ya ati wira ni wira na wira uri moko handu-ini ha Inooro TV. Njitagwo Winnie.